yakwa na utheri wa kumurika njira yakwa nikio muthingi uria mwega na murumu wa gwaka miturire itu. Kiugo kia muoyo, tabarĩra ya mwanya ukireherwo ni ndungata cia Ngai nyamure na igaitĩrĩrio maguta o muthenya wa kiumia thaa 2 cia rũcinĩ kinya thaa 3 cia rũcinĩ mutambo-inĩ wa Pacific Waves Television. Kĩambĩrĩria-inĩ kiugo arĩ kuo, nake kiugo arĩ Ngai, nake kiugo atũirio harĩ Ngai. Kiugo kia muoyo, ndũkahĩtũkagwo nĩ tabarĩra ĩno. Mwathani agocwo, muthikĩrĩria mwende wa Pacific Waves TV and radio, nĩ thengi nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Nĩtũkwendete mũno na nĩtũrakena nĩ gũkuona ona ũmũthĩ wĩ hamwe na ithuĩ nĩgetha tũrathimwo hamwe nĩ kiugo kĩa Ngai. Tabarĩra ĩno ya kiugo kĩa muoyo, marĩtwa nĩ Reverend Anthony Thũita kuma CFF Kent, gũkũ Washington State, USA. Na nĩndenda kũmũrehera kiugo thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, na ndenda kwaria ũhoro wa ngoro yaku, na nĩnjũĩ Ngai nĩagũkũrathima. Na ũhoro wa ngoro yaku ũkĩrirĩti na gũtwarana na Mwathani, ũkĩrirĩti na kũhehenjeka, ũkĩrirĩti na ngoro ya kwĩrira, ngoro ya gwĩtĩkia, na ngoro iria wagĩrĩirwo nĩ kũ-avoid mũtũrĩre-inĩ waku nĩgetha ũkenie Ngai. Na nĩnjũĩ Ngai nĩagũtũrathima. Reke tũhoye. Mwathani, nĩtwagũcokeria ngatho, nĩtwakũnenehia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria ũrĩa ũnyitanĩire na ithuĩ nĩgetha arathimwo nĩ kiugo kĩa ũmũthĩ gĩa kiugo kĩa muoyo. Ndahoya Ngai witũ cemanie nake, cemanie na mabataro make. Ngai witũ mwarĩrie na mũgambo waku agĩthikĩrĩria ndũmĩrĩri ĩno. Nĩtwagũtĩĩa na nĩtwagũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo twahona twacokia ngatho. Amen. Ngwenda gũthoma kiugo thĩinĩ wa Thaburi 139, na nĩngwenda gũkũririkania ngĩthoma kiugo gĩkĩ, Ngai witũ aroraga ngoro. Bwana huangalia moyo, na ngoro ĩrĩa hehenjeku na ngoro thuthĩku Ngai witũ ndangĩmĩira. Nĩkũririkana hĩndĩ ndungata ya Ngai kana mũnabii wa Ngai Samuel atũmĩtwo nyũmba ya Jesii nĩgetha agaitĩrie mũthamaki maguta, na anake a Jesii magĩũka marĩ athaka makĩoneka, gĩũka mwanake wa mbere wa kerĩ, na nginya wa mũico agĩciria ũrĩa ũraitĩrio maguta gatagatĩ-inĩ kao, na ndarĩ hau tondũ nĩ Daudi na nĩ kũrĩithia arĩithagia. Na nĩguo Mwathani arĩirie Samueli akĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndiroraga ũrĩa andũ maroraga. I do not look at the appearance as men do. Niĩ ndĩ Ngai ndoraga ngoro. Nĩngwenda gũkũririkania mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai aroraga ngoro. Na nĩ ngoro ĩrĩkũ ĩngĩnyitana na Ngai? Nĩ ngoro ĩrĩkũ Ngai aretha aracaria ĩngĩtuĩka ya gũtwarana nake? Maandĩko makuga thĩinĩ wa Psalms 139, Thaburi 139 mũhari wa 23, ihoya rĩa magegania mũno rĩahoirwo nĩ ndungata ĩno. Arauga atĩrĩrĩ, thuthuria Mũrungu ũmenye ngoro yakwa, ngeria ũmenye maũndũ marĩa ndĩrathugunda, wone kana thĩinĩ wakwa nĩ hagĩte na njĩra ya kwĩrehera kĩeha, ũkĩndware o njĩra ĩrĩa ĩtarĩ gĩturi. Amen. Thuthuria Mũrungu ũmenye ngoro yakwa. Search me, O God, and know my heart. Thĩinĩ wa Jeremia 17 kiugo kĩa Ngai kiugaga ngoro ya mũndũ nĩ henanagia kũrĩ ciĩga irĩ ingĩ ciothe. Nũũ ũngĩhota kũmĩmenya? Nũũ ũngĩhota kũmĩthuthuria? I, the Lord, the Bible declares, iwe mwene nĩwe ũcachaga the heart, nĩwe ũcachaga the loins. Amen. Na nĩ ngoro ĩrĩkũ Ngai arenda nĩgetha atwarane nayo? Nĩ ngoro ĩhana atĩa ĩngĩkenia Ngai? Nĩ ngoro ĩrĩkũ ĩrathiĩ no ũndũ ũrĩa Ngai acũthĩrĩirie? Thĩinĩ wa Isaia 57, nĩgetha tũthome maandĩko mau. Isaia 57 na nĩ mũhari wa 15, na Ngai witũ nĩagũtũrathima. Isaia 57 and verse 15. Amen. Mwathani arauga, na kama mahala pa juu pamoja na yeye mwenye kubondeka moyo, ngoro hehenjeku. Nĩ amu ngoro hehenjeku na ngoro ndumbereku Ngai ndangĩmĩira. Isaia 57 verse 15. Bwana atatubariki tondũ rĩrĩ, ũũ nĩguo ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, we ũtũgĩrĩtio mũno, ekuga, o ũrĩa ũtũraga tene na tene, na etagwo mũtheru. Atĩrĩrĩ, niĩ njikaraga o kũu igũrũ kũndũ gũtheru, ningĩ njikaraga ndĩ hamwe na mũndũ ũrĩa wĩna ngoro ĩherete na ĩrĩa ĩnyihĩtie. He ngoro igĩrĩ Mwathani aragweta ũhoro wacio haha,
aracũthĩrĩria na ikaraga hamwe nacio. I live in high and lofty place when with the heart that is broken and of a contrite spirit. Ngoro ĩrĩa ĩherete na ngoro ĩrĩa ĩnyihĩtie nĩguo ngarahũre roho wa mũndũ ũcio wĩnyihĩtie. Ona ngaramũkie andũ acio maikaraga maherete o ngoro ciao. Ngoro ya kũhera, ngoro ya kwĩnyihia. Ta rĩrĩa ndungata ya Ngai Daudi ehirie mbere ya Mwathani agĩka ũndũ warĩ ũtagĩrĩire mbere ya Ngai. Thĩinĩ wa Psalms 15 nĩagĩire na kũhehenjeka mũno. In fact nginya eraga Mwathani rĩu nyũmbĩra ngoro ĩngĩ, he ngoro ĩngĩ, create in me a clean heart and renew a right spirit within me. Akĩigua ngoro ĩyo ndĩagĩrĩire gũkorwo arĩ nayo rĩngĩ. Amen. Nĩ tondũ rauga hau kĩanda magongona ma Ngai nĩ ngoro hehenjeku, a broken heart and a contrite heart. Akĩra Mwathani nyũmbĩra ngoro ĩngĩ. Mwathani arauga niĩ njikaraga hamwe na ngoro ici, ngoro eherete na ngoro hehenjeku na ngoro ya kwĩnyihia. Amen. Humbleness. Ngai nĩ akenagio nĩ ngoro cia kwĩnyihia. In fact Biblia inasema James 4:6, God resists the proud but gives grace to the humble. Ngai nĩ athũire andũ arĩa metũgagĩria kana marĩ mwĩtũgĩrio, no nĩ erekagĩrĩria wega wake kũrĩ ngoro iria horeri. Nĩ ngoro ĩrĩkũ Mwathani ararora? Ngoro ĩherete, ngoro ĩrirĩte. In fact Psalms 44 nayo ĩkaria ũhoro wa ngoro ĩtaragarũrũka. Maandĩko nĩ maragia ũhoro wa the singleness of heart, ngoro focused. Thĩinĩ wa Jeremia 32 ikena mahinda no tũthome kwa kiugo kĩu atĩ tũkoretwo nĩ maũndũ maya. In fact mũndũ ũcio aragio ũhoro wa kũhĩtũkĩra maũndũ maritũ, atĩ ona angĩkorwo ũtũthurĩire imamo-inĩ cia mbwe, ngoro citũ itigarũrũkĩte. Andũ nĩ magarũrũkaga, ngoro cia andũ nĩ icenjagia, ngoro cia andũ nĩ ithugundaga maũndũ matagĩrĩire, na ngoro cia andũ nĩ ciambararaga. Mũndũ nĩ akoragwo enyihĩtie no mreta mũtũrĩre-inĩ, wageria gwĩciria mũndũ ũrĩa wonaga kana mwana korwo nake ũritũ-inĩ wa mũtũrĩre, no we ũrona mũthenya wa ũmũthĩ ngoro yake yambararĩte. In fact he mũthamaki ũmwe Hezekia, kiugo kĩa Ngai kiugaga he hĩndĩ ĩmwe Mwathani amwehereire hanini, hĩndĩ onanagia ũhoro wa ũfahari wake, na no nyende tũthome kiugo kĩu. Mwathani agũtũrathima atĩ Mwathani akĩmweherera hanini one ũrĩa agwĩka, no maandĩko makauga one nĩkĩ kĩarĩ thĩinĩ wa ngoro yake. Moyo wake uliinuka katika ufanisi, katika kufaulu na katika kubarikiwa na katika kuona mkono wa Mungu. Moyo wake ukainuka, ngoro yake ikiambarara. Mungu akamuondokea tu kidogo aone ni nini iko katika moyo wake. Ngoro ya mũndũ nĩ ihenagia mũndũ, ngoro ya mũndũ nĩ ũranagwo na Ngai, especially ya ngoro ya mũndũ ya barara. Thĩinĩ wa Psalms 44 and verse 16 nĩ kwenda gũthomera mũndũ wa Ngai. Thaburi 44 mũhari wa 16. Mũndũ wa Ngai akĩgera maũndũ maritũ, no ngoro yake ndĩacenjirie, ngoro yake ndĩagarũrũkire, ngoro yake ndĩatirikire kĩrĩra kĩa Ngai. Ngoro yake ndĩatiganire gũtwarana na Ngai, ngoro yake ndĩatigire kwĩhoka Ngai ona gatagatĩ-inĩ ga kũhĩtũkĩra maũndũ maritũ. Jina la Bwana wa majeshi libarikiwe. Psalms 44 and verse 16. Amen. Nĩũndũ wa mũgambo ũrĩa ũmenanagia na akĩrumanaga-rĩ, na tondũ wa gũkĩonaga mũndũ ũrĩa thũ ũrĩa mwĩrĩhĩria-rĩ, tũkoretwo nĩ maũndũ macio mothe na tũtirĩ twariganĩrwo nĩwe, ona tũtirĩ twathahia kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩaku. Amen. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa mũndũ arĩkanĩire na Ngai, na ũrĩa tũrĩte arũmĩrĩire Ngai, ndehokete Ngai, agĩkora maũndũ maritũ mokĩte makamũkora mũtũrĩre-inĩ, no ngoro yake kĩa. In fact arauga atĩrĩ, tathikĩrĩria verse 18, ngoro citũ iticokete na thutha, namo makinya maitũ matiehũkĩte makoima njĩra-inĩ yaku. Ona tondũ we ũtũthurĩire imamo-inĩ cia mbwe, no gatũhumbĩra na nduma ta ya gĩkuũ-rĩ, kũngĩkorwo twanariganĩrwo nĩ rĩtwa rĩa Ngai witũ kana moko maitũ tũkamarĩra Ngai ng'eni-rĩ, githĩ Ngai ndangĩthuthuria ũhoro ũcio? Nĩ gũtuĩka nĩwe ũĩ hitho cia ngoro, atĩ angĩkorwo nginya igũrũ ya maũndũ marĩa tũgereire nĩ tũinamĩrĩire Ngai ng'eni, Ngai no athuthurie ũndũ ũcio, tondũ nĩwe ũĩ hitho cia ngoro. Tũkoretwo nĩ maũndũ maya no tũtigarũrũkĩte. Nĩ maita maigana wanakorwo nĩ ũndũ mũtũrĩre-inĩ ũgacenjia ũrerutagĩra, ũrĩ mũndũ wa tha ũkaga tha, mũndũ Ngai ndagarũrũkire, ona maũndũ macenjia mũtũrĩre-inĩ.
na undu ũngĩ wa ngoro thĩinĩ wa 1 John kiugo kĩa Ngai nĩ kiugaga 3:20 ngoro citũ ingĩaga gũtũcuka no tũgĩe na ũmĩrĩru mbere ya Ngai. Ngoro yaku, thamiri yaku ĩgĩkorwo ĩtarĩ na ũcuke, amen, no ũhote ku approach Ngai wĩna confidence. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo. John 1 John 3:20. Jina la Bwana wa majeshi libarikiwe. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ kwenda roke nyaje mwari 19. Ũguo nĩguo tũrĩmenyaga tũrĩ a ũhoro-inĩ ũrĩa wa ma na twĩninage nganja ngoro twĩ mbere yake. O harĩa hothe ngoro citũ ingĩtũcuka nĩ ũndũ nĩ mũnene kwĩ ngoro citũ, agakĩmenya maũndũ mothe. Endwa akwa, ngoro citũ ciaga gũtũcuka rĩ, nĩ tũrĩhotaga kwerekera harĩ Ngai tũmĩrĩirie. Ũmũthĩ ndiũ kana ngoro yaku ĩna ũcuke, kwĩna ũndũ na kũu thĩinĩ, kwĩna mũndũ ũkuĩte, kwĩna mũndũ ũrakarĩire, kwĩna ũndũ ũgũturĩte, kwĩna ũndũ wĩhithĩire ũngĩgirio ũgĩe na ũmĩrĩru wa gũka mbere ya Jehova. Maandĩko marauga ngoro citũ ingĩaga gũtũcuka no tũgĩe na ũmĩrĩru mbere ya Ngai. Na nĩ tũrĩhotaga kwerekera harĩ Ngai tũmĩrĩirie, naguo ũndũ ũrĩa tũrĩhoyaga nĩ tũrĩheagwo nĩwe. Ona mahoya maitũ nĩ mekũhũtha, amen, tondũ rĩrĩa ngoro yaku ĩtaragũcuka, you will have confidence before God even approaching his throne. Na ũndũ ũrĩa ũrĩhoyaga Mwathani nĩ arĩiguaga, amen. Na nĩ tũrĩmenyagĩrĩra maathani make na nĩ tũrĩkaga maũndũ marĩa onaga marĩ mega. Jina la Bwana libarikiwe. Ũmũthĩ rĩ, ĩra Mwathani agũteithie ngoro yaku ĩtuĩke ya gũtwarana nake. Ndenda ndĩke na Jeremia tũkĩhoya thĩinĩ wa Jeremia 32. Ngai akiuga nĩ ngamahe singleness of heart nĩgetha mahote kũnũmĩrĩra, amen, mahote kũbuata matakwehera harĩ niĩ. Mũndũ eheraga harĩ Ngai nĩ kwaga ngoro focused na gũtwarana na Ngai ĩtakũgarũrũka. Jeremiah 32:29, Ngai akĩaria ũhoro wa mbarĩ ya Isiraeli akiuga, I will give them the singleness of heart so that they will fall after me, matakũdivert. Wacha nisome ili tuombe. Jeremiah 32. Amen. Biblia inasema hivi. Jina la Bwana libarikiwe. Mwathani arauga atĩrĩrĩ, I will give them the singleness of heart so that they will follow me. Nĩ ngamahe ngoro ya kũnũmĩrĩra ĩtakũgarũrũka, amen. I will give them the singleness of heart, ngoro ĩtagũcenjia, ngoro ĩtarĩ ngoro igĩrĩ, mũndũ ũtarĩ wa ngoro igĩrĩ. Ngai nĩ athũire mũndũ wa ngoro igĩrĩ. A double-minded person is unstable in all he does, amen. Nĩ ndakũhoera mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani akũhe ngoro ĩtakũgarũrũka, akũhe ngoro ĩkũmũrũmĩrĩra ĩtarĩ na gũcenjia. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na hapo mbele inasema Jeremia 32:39 and 40, na andũme magie rũmwe maũndũ-inĩ ma ngoro ciao na mĩthiĩre-inĩ yao nĩgetha matũre mendigĩrĩte tene na tene, nĩguo matũre monaga wega o ene ona ciana ciao iria igoka thutha wao. Ũkĩgĩa na ngoro njega nginya generation yaku nĩ ũkũmĩgwatia maũndũ mega, nĩgetha muone maũndũ mega na ciana cianyu cione maũndũ mega. Na nĩngarĩkanĩra kĩrĩkanĩro nao gĩa gũtũra tene na tene, na ndigacoka kũmahĩtĩria kama kũmahutatĩra, ndige kũmeka wega, matikanatigane na niĩ tene na tene. Reke tũhoe. Mwathani tũka mbere yaku tũkwenda gũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa watwarĩria nakĩo ũhoro wa ngoro. Nĩ ndahoya Ngai witũ tũteithie kũmenyerera ngoro citũ ona gũtwarana na ngoro itarĩ na ũcuke nawe. Kiuga gũkena nĩ arĩa mateciragia ũru ngoro Mathayo 5:8 nĩ gũkorwo nĩ makona Ngai. Nĩ thengio Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ wa mũthikĩrĩrio wathike mũthenya wa ũmũthĩ. Mũhe ngoro ĩtarĩ ũcuke, tondũ ngoro citũ ingĩaga gũtũcuka no tũgĩe na ũmĩrĩru mbere yaku. Ona tũgĩũka mbere yaku kũhoya ona gũthaithana igũrũ rĩa mabataro marĩa tũrĩ namo igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ, no tũgĩe na ũmĩrĩru atĩ nĩ ũkũigua mahoya maitũ. Nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ. Nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku twahoya na twacokia ngatho, amen.
Muthikiriria na muroreri wa Pacific Coast Television ndakugeithia na muthenya wa muthi ndoka gucera guku gwa Champions Real Estate kuria tugucemania na mutumia wetagwo Grace Wamwere na niwe ukoragwo CEO na ndoka niguo muthikiriria na muroreri tata gutaro na kwirwo uria tungeta kwigwatira nyumba guku mwena wa America. Champions Real Estate Company ni kambuni iri gatofuruni wa America hari wendia wa nyumba ciakitwo na mwakero wa kiriu. Ni makuhete mweke waku we muikari wa America kuigera na nyumba yaku kiumbe. Kiariwa Prestige ni acerete kambuni ino akagea na umenyo mwingi wigie wendia wa nyumba na niwe uharirie roboti ino. Madam Grace Wamwere murugamiriri munene wa kambuni ino ya Champions Real Estate akoretwo wira-ini uyu kwa makiria ma miaka 18 na kwoguo ari na uge mwingi no utaramu wa kirathi kia iguru hari wendia wa nyumba America. Amungirora imwe cia nyumba iria arendia ni kirorerwa ni iri na mwakire na mucaro wa kuguciriria maitho. Ni tutagite for a very long time. Already have kiambiriria-ini kambuni ni koretwo ko for 20 years. I've been koretwo ngiruta wira for 18 years. 18 years. Riu ni njui he ciuria ciicokagira. Yes. No ciguagite na andu aria wendagiria either ni magurire kana matiagurire. Kana andu make inquiries. Yes. He ciuria iria ciicokagira muno. Niguo. Ino rikane ciuria imwe iria uragio muno ni customers yaku. Most people are afraid of credit, and others are afraid of income. Others are afraid of how much they'll be paying a month, but we're here to help them and let them know it's possible. Mutaratara wa uguri wa nyumba ni muhuthu ta uria aratariria. Yes, we help people own their own homes, own American trips, and what we require is you have a job, and then you have a good credit score, and then we have in-house lenders who do a wonderful jobs, and they strictly deals with a community that are looking to have homes, not just one home. And we work on people who have 620 credit score and above. Even the people who don't have good credits, we also help them so we can make sure they own homes. Nakio kiuria o yothe ngikorwo nakio kigie uguri wa nyumba utari mukinyaniru Grace Wamwere ni egukuhe. Yari kiuria kingi ningi njigua muno ngiuria ni ati is this the best time ya kugura nyumba? Ati mahinda maya ri ni mumega ma kugura nyumba? No mwirori wakwa reke ngwire hurira thimu na nigucokeria kiuria kiu. Naraturire ati mundu o wothe no wegere nyumba onakorwo credit score yake ni mucoketi na thutha ni eguguteithiriria. Mutaratara wa kuigera nyumba ino no thikũ 30 tu ugakorwo igwaku mucii. Ena wabici county tiganite Washington State na no warie nake kwetukana namba yake ya thimu nio 425-931-0713 na kumena wa Federal Way ena wabici 32700 Pacific Highway South Suite 2 Federal Way Washington 98003 na kumena wa Everett County 1723 100th Place Southeast Suite A Everett Washington 98208 na kumena wa Edmonds ena wabici Iriari 525 5th Avenue South Suite 101 Edmonds Washington 98020 no mutumire email kuhetukira wamwere.homes@gmail.com kana ucere urenda-ini rwone ruo www.nwchampions.com. Champions Real Estate, home of endless possibilities. The easiest and most convenient way to send money from UK, EU, US, Canada, and UAE to Africa, Asia, the Caribbean, and Latin America at a great rate with fast transfers to mobile money wallets on popular networks. Use TapTapSend, the best app to send money from your smartphone anytime. We are giving you an extra $20 bonus for sending any amount above $50 on your first transfer. Then use the promo code Kiari Prestige to claim the bonus. You can send directly to recipient's bank account or M-Pesa number. Join thousands of people worldwide who use TapTapSend app. It's simple. Tap tap and send. Our NMLS ID is 2108069. 2108069. Fast things fast. Go to App Store or Play Store and download TapTapSend money transfer app and you are ready to go. Remember to use the promo code Kiari Prestige to demand your bonus. TapTapSend. Easy, simple and fast.
You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Pacific Waves TV. Nenyuge na neta Shiaraya Pacific Mshewa ikeno Pacific Waves Radio. Ayage makaro merera Pacific Waves TV. Woko ne Pacific Waves TV.